Thutha wa Kenya kurika gikabu-ini gia githurano na gucagura atongoria erũ, riu kiria metereire ni utungata mukinyaniru na kuria arimi a kahũa kaunti-ini ya Kirinyaga matanyite kugacĩrithio kwa urimi uyu uria niguo makoragwo mehokete ta wira wao wa oro muthenya. Kuma thicigiste Matongoretio ni James Kinyua kuma itura-ini ria Kimande Kirinyaga ya gatagati. Arimi aya moretie bunge kwambiriria na kuhitukia mutaratara mweru wa uramati wa kahũa na kutua watho niguo tigirira murimi ni aguneka. Ni tungienda mathi mbere mambe mabitukie mawatho aria megie kahũa tondu nake murimi atena atabitukiirio watho ucio ni turigwa turona kieba tondu tutuikite ati bataraisa na goro guo na andui ithuĩ ni tungienda makinya kindu kia mbere mambe mabitukie mawatho acio ma kahũa marari kuu mbunge. No kuringana na David Joka wa Mucũnũ, kuri na andu amwe makoretwo makiregana na mawatho maya kuona ati ni meguthinga mĩanya ĩrĩa marungumanagiria kĩgĩna kĩa arĩmi a kahũa. Mawatho aya wona manyitwa ni thirikari ino ĩrokire njerũ ya the president elect na our deputy president elect, maundu ani turona ni meguka wega na tutuike maguteithika tubiana tarimi ma kahũa. Mamwe ma mawatho maya ni murimi kuheo hinya wa gucagura no urithiaga na kwendia kahũa gake mugaru na uria arugamiriri a ithĩi nio makoretwo magithura aria meguthia kahũa, na kuringana na Joka riu murimi ndarehithagwo thogora uria kahũa gake kendio. Tungivoya thirikari igerie kurangira ni karangagirwo toria wabici irangagirwo ira ina mbeca kahũa karangirwo gatuika ni gakua gatwarwo kuria karathirwo thigari ikarangira nginya ndagika ya mwico thirikari make sure ni yarangira kahũa kau gatwarwo ni murimi kau karathirwo nigetha gatigo gutuika ni gatuika na kahũa kankana undu. Kinyua ongereire ati kahũa niko makoretwo marorete iguru na makoita thabu yao iria marenda thirikari yukite korwo ikigitira makiria. Minister wa urimi tafadhali ndingimuhoya no twende ume mwena uyu wa Mount Kenya tondu ni ithu Mount Kenya ni urimi niguo kipao mbere thiini wa mwena uyu wa Mount Kenya. Kigina gia commodity gia thundurirwo ni thirikari niguo guteithiria arimi kugura ndawa cia kuhiriria kahũa undu mwe na bataraitha, indi namba nene ya arimi matikoretwo makiamukira kigina giki. Ni ndingienda kiongerero na gikinyire arimi aya mana guku macinani tondu tukiga guo gukiguo na tiguo turi twakiona no gutwiragwo anga mbeca ni irokire anga thie imwe iyurie maratathi mugakithie mukeyuria guti kindu turi twona riu ni ndingiuria kai kibago mau. Riu ni mahoete thirikari yukite kugwithia thogora wa bataraitha na indo ingi cia urimi ta uria makoretwo makiranira makihoya kura. Ndireciria thirikari ino turekire ati turamithurire na wendo munene muno ino ya UDA ni gutwikira ati maundu itunyiberie input koro ina reithi ni undu sana murimi angenyiberio input thogora waci ukoro uthi ni twari makabwa. Miaka-ini ya tene murimi wa kahũa akoragwo agigeta thahabu kumana na kigina kia iguru kiria akoragwo akiamukira, na uria miaka irathie maundu makoretwo magicenjia na thogora uyu gukorwo ugicoka thi, no kumana na mawatho meru ma kuramata kahũa maria meteire kuhitukio ni bunge, murimi wa kahũa araiga maundu maya gukorwo magicenjia. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kimande kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kĩarie.